take us through the statistics. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro mũciĩ-inĩ wa Nairobi gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie harĩ gũkinyanĩria mogarũrũku ũrĩmi-inĩ wa kahũa marĩa maraterevwo nĩ wabici ya mũnini wa President Rigathi Gachagua, Minister wa Thothaitĩ Simon Chelugui oigĩte mogarũrũku maya nĩ mahotithĩtie arĩmi na thothaitĩ ciao kwĩyethera agũri a kahũa kao. The coffee farmer has an opportunity to decide whether to sell their coffee in the auction or to return or to hold back or to note their bids. So if farmers are not happy with the prices prevailing in the exchange, they have the opportunity to say no, which was not the case before. Umuthi kahũa gakwa gagĩthio nĩ ndĩrerorera, nĩ ndĩreyonera, nĩ ndĩramenya grade yakwa, gagĩthio thoko nĩ ndĩraheana reserve price yakwa, ngahota kũmenya atĩrĩrĩ ndona kĩ. Wendia wa kahũa mũnanda-inĩ wa Nairobi kana Nairobi Coffee Exchange nĩ wongererekete. Rĩrĩ thothaitĩ cia arĩmi ihetwo mweke gũkorwo ho rĩrĩa kahũa kao karendio. Makĩria ya thothaitĩ 18 cia arĩmi nĩ iranyita itemi mũnanda-inĩ ũyũ, iria nĩ hamwe na thothaitĩ cia arĩmi kuma Mount Elgon, Bungoma, Murang'a, Embu, Baringo, Kirinyaga, Meru, Machakos na kũngĩ. So far, 35 coffee auctions have been conducted. 600,916 bags of coffee have been traded, whose value is $158 million. Shiringi bilioni 4 na milioni 400 iria nĩ ngombo kũrĩ arĩmi a kahũa iria irananio Cherry Fund nĩ irĩkĩtie kũrekererio na kũhũmũra arĩmi na gĩkĩro kĩnene. Kaunti ya Nyeri nĩyo ĩtongoretie guothe bũrũri-inĩ kũrĩa yamũkĩrĩte milioni 629 kũrĩa arĩmi 68,000 magunĩkĩte. Kaunti ya Kiambu yamũkĩrĩte milioni 508, Kirinyaga milioni 489, kaunti ya Murang'a milioni 545 na kaunti ya Embu ĩkamũkĩra milioni 281. January this year ya 2024 ni twaheirwo ciringi 40 ni Cherry Fund ikoragwo kwa KPCU. On top of that, mundu kwenda school fees ni ndathire tukigira cheki akandikithia akarehe paraforma ya cukuru. Cheki ndiranenge beje tiranengerwo mundu aranengerwo cheki andikitwo ritwa ya cukuru. Riu ithuĩ ta thothaitĩ nĩ kũmenya atĩrĩ mũndũ wetagwo atĩa nĩ ng'ania nĩ namba cigana ũna. Koguo wona anengerwo cheki ĩyo rĩ agatwara cukuru, mwana agacoka cukuru. Mũciari ũcio mwana wake arĩ cukuru rĩ ndũngĩenda kũmenya inyuĩ ona mũgitĩre mũkĩaria gĩthũngũ kana maũndũ macio mangĩ mũroiga mwana arĩ cukuru. That is the bottom line. Ona marĩhi ma kahũa magĩthiaga na mbere na kwambatĩra, ithĩi imwe ikoretwo ikĩrĩha arĩmi marĩhi ma igoto kumana na mathirĩ maingĩ. Minister Chelugui augĩte thirikari nĩ ĩkũrekereria mĩtaratara mĩerũ ya mbeca iria arĩmi magĩrĩirwo nĩ kwamũkagĩra na gũtirĩ marĩhi ma ngombo itahĩtũkĩtio arĩmi magĩrĩire nĩ kũrengagwo. We've seen societies borrow money, expensive loans, yet we have the Cherry Fund, which is being administered by new KPCU at the cost of 3%. Other societies have gone for very expensive loans at the cost of 18%. Mogarũrũku maya rũhonge-inĩ rwa kahũa matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũcokereria cama wa kahũa, kũibaibia kĩrĩa kĩrathiĩ mĩhuko-inĩ ya arĩmi hamwe na kwandandũra thoko ya kahũa nja wa bũrũri. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainam.